Magana ma arumiriri a ngwatanĩro ya CORD nĩ megwĩkinyĩtie tene kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park meharĩirie kwarĩrio nĩ atongoria a ngwatanĩro ĩyo. Thaa 8:30 cia mĩaraho na atongoria a CORD matongoretio nĩ Raila Odinga makinya kĩharo-inĩ kĩu kũrĩa mamũkĩirwo nĩ arũmĩrĩri ao na njĩra ya mwanya. Na thutha ũcio ndereti yagarũrũkĩra kamĩtĩ ya ithurano IEBC, Raila akiuga no nginya ĩbunjwo mũira wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Baba, nimesema ndio tuliwateua, lakini wamefanya makosa. Sasa wakati yao kuenda nyumbani ni sasa, sivyo? Sivyo? Kwa hivyo tumesema hakuna uchaguzi tena kama wale wako pale. Nĩ ndũmĩrĩri ĩnyitirwo mbaru nĩ atongoria angĩ a CORD o hamwe na Kalonzo Musyoka ũrĩa warĩirie arũmĩrĩri aya kũgerera thimũ arĩ bũrũri-inĩ wa China. Na IEBC ni lazima wang'atuke. Kwa hivyo hakuna kurudi nyuma, na Wakenya hawezi kukubali tabia ya wizi wa kura tena. Tunataka kutoa kesho orodha ya watu wetu ambao wataenda kuketi na wale Rais Uhuru na serikali yake watatoa kuzungumuza mambo ya kurekebisha maneno ambayo tunataka irekebishwe. CORD yugĩte thirikari yaga gwĩtĩkĩra gũcemania nayo kwarĩrĩria IEBC gatagatĩ ga thikũ 4 ciũkĩte. Mĩrũrũngano ya kũhamũrithia maabitha a IEBC nĩ ĩgũcokereria. Mazungumzo yakianza hakuna pale, lakini kama hakuna mazungumzo, Jumatatu kule. Tunataka amani na tumwambie polisi hakuna sheria ambayo inazuia sisi kufanya maandamano. Nĩguo mũcemanio ũrĩa ngwatanĩro ya CORD yatabania kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Uhuru Park kũrĩa magana ma arũmĩrĩri ayo mekwĩyumĩrĩtie. Na mũcemanio ũyũ ngwatanĩro ya CORD nĩ yakindĩrĩria nĩ ĩgũthiĩ na mbere gwetha mĩario na thirikari ũhoro wĩgiĩ kamĩtĩ ya ithurano IEBC, na akorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩtĩkĩrĩte kwaranĩria na CORD ũkinyagia mũthenya wa Kiumia, mĩrũrũngano ĩrĩa CORD ĩkoretwo ĩgĩtabania o mũthenya wa Jumatatũ nĩ ĩgũcokereria. Maina wa Wairegi ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park, Nairobi.